Doraria wagire kurugama. Nginya gikarathi uikare thi. Nitukuone mitigo yako yubihe hwirira wiki. Hindira kingi hapo. Hindira muthamaki hau. Thengio muno tume. Thengio. Rotani gwicoka gitutware kwa mundu gwitwa Dhahabu baadaye tiguo. Ndaimwe na nuthu Ne tuguthie kwa ndaimwe na nuthu. Sawa sawa. Atire bara. Good. No, reke nyabe kuthomera mohoro maitu ma ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githii. Thirikari ya Kenya ihete muthamaki Charles wa gatatu itio cia mbiraru akiambiriria thabari ya thiku 4 guku bururi-ini iria iranjiriirie Nairobi ne karikirira mambatha thutha wa kunyitwo geni thingiraini wa iregi. Muthamaki Charles wa gatatu athiete nginyagia kiharo-ini gia Uhuru Gardens kuria hindi ya uthamaki wa mami wao kiari ceceni ya kuhingiriria njamba cia wiyathi. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Gari ina namba cia barothi wa Ngeretha nio rita ria mbere kuma murwa uthamaki-ini. Muthamaki Charles wa gatatu ahuthirite kuhungura kaunti-ini ya Nairobi akiambiriria na thingira wa iregi kuria anyititwo geni ni President William Ruto. Ino ari thabari yake ya mbere bururi-ini wa ngwataniro ya Commonwealth. Muthamaki Charles wa gatatu aheto iteo cia mbiraru akiambikirwo ngadi ya giteo ni mbiraru cia thi nyomo na kurathukirio mishinga maita 19 ni mbiraru cia mai-ini. Thutha ucio aceretio thingira-ini wa iregi kuria onetio gicunji kia rugano ruria rwatigirwo thutha ni andu aria mathaga bururi wa Kenya no gemu uria Kenya ithondekeire kuma hindi iyo. No kiharo-ini kia Uhuru Gardens ni kwa muthamaki acemanitie na rugano rwa maruru maria a Kenya matungirio ni andu mari na irathimo cia aciari ake. Kiharo giki kiari ceceni ya kuhingiriria andu makiria aria mekuagirwo ni mbutu cia kuhuranira wiyathi, rugano ruria Charles atariirio na kinyi. President Uhuru Kenyatta niwe wathire mbutu cia mbiraru ciake nyumba ino ya monanio ma rugano rwa bururi hindi ya wathani wake. Indo iria cire guku ciuma kiririkano kia ruo rwa ngoro, mwiri na meciria ruria a Kenya matungirio ni athungu a kuma Ngeretha. Ringiriro-ini ria nyumba ino ni mbica ya Dedan Kimathi, njamba ya wiyathi iria yoragirwo na igithikwo urugamiriri-ini wa athungu njera-ini ya Kamiti, na nginyagia umuthi kaburi gake gatiri konekana. Icera ria muthamaki umuthi riratwarana na ukungwiri wa muthenya wa guciarwo wa Dedan Kimathi. Iteo cia mbiraru citirihetwo na uigiriri wa mahua kaburi-ini ka njamba citoikaine ari njira ya kuririkana andu aingi aria mehothire kurehera Kenya wiyathi no maritwa mao matiuikaine. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Naga muno Waweru wa Nyambura. Bururi wa Ngeretha ni wiriire Kenya ciringi milioni 800 cia kuhura njaki githomo bururi-ini makiria mogaruruku-ini maria mekitwo ruhonge-ini ruru. Ohoro uheanitwo ni Minister wa Githomo Ezekiel Machogu thutha wa Kenya gwikiranira ngirimiti na Ngeretha iria guteithiriria kugacirithia mathomo bururi-ini. Mahanikite icera-ini ria muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu mena mutumia yake Queen Camilla miene tiganite kaunti-ini ya Nairobi. Njenga wa Wambui mwandiki wa mohoro ari na ohoro cio makiria. Thutha wa kuma thingira wa iregi na guthii kiharo-ini kia Uhuru mucii munene wa Nairobi, muthamaki Charles wa gatatu mena mutumia wake Queen Camilla macokete guthiururuka miena tiganite kaunti ya Nairobi. Barabara-ini ya Jogo urorete Eastlands, ofitha a borithi kuma honge itiganite mauma cemba gutigirira kwina ugiteri na gutire ngari irahingica muthubari uria gukuite muthamaki Charles wa gatatu na Queen Camilla. Undu uria cungiriirie amwe maume ngari merorere mwago uyu makihituka, undu uria cungiriirie muhatikano wa ngari barabara-ini ino. Wamekuwa hapa mtaani Maringo na tumesikia kuwaona na at least wainue maisha watu hapa mtaani. Sione haja kuja hapa. Amefanya biashara imesimama, tunafukuzwa kwa barabara tuka wajinga.
Sasa tunaonekana hata kaa hii nchi si yetu. Yaani wanaona kaa wanamdhamini yeye kushinda sisi wakaaji wa hapa. I hope atatusaidia. Maisha imekuwa ngumu sana. At least I think anaweza ongelea gharama imepanda, Wakenya si tunaumia. Thutha wa gukinya Eastlands mathiete nyumba imwe iria igagwo mabuku ma guthomwo ni arutwo kuma mwena uyu. Thirikari ya Kenya igikiranira ngirimiti na Ngeretha ya kugacirithia mathomo bururi-ini. Ngeretha ikirira Kenya ciringi milioni 800 cia kuhura ruhonge rwa githomo njeki. And mostly that money is going to be used in basic section because as you know we have thousands of our young people in primary and secondary schools. We require infrastructural support, technical support, and even teacher preparedness because we are also in the process of retooling our teachers. The UK will support Kenya in delivering a truly future-focused education system that will benefit all Kenyans, boys and girls, in every part of the country. Nishera a Kenya maugite mena mwihoko niri gutambia ritwa ria Kenya mabũrũri ma nanja makiria hoka ni kuguciriria gendi kumana na uthaka nyamu cia githaka na thayu ria wi guku. Hii ziara mimi ninaona ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hawa ni watu ambao walitucolonize na kuna vitu vyao hapa Kenya, mali yao. Kwa hivyo wakati ambapo rais ameenda kule na amezungumza nao, kuna vile anajua. Kwa hivyo tutarajie mambo makubwa katika nchi ya Kenya. Barabara bado zingekuwa zinapitika, si kusimamisha magari vile wamesimamisha hivi, wangetusaidia. Pia angechangia, hata akikuja hivi anaturushia kitu, biashara iendelee inue Kenya. Thegia wa maya mothe mihango ni irikirie gucokereria Nairobi gikinya mathaini ma thaa 10 thutha wa guthii City Garage na City Shamba. Muthenya wa gatatu magathie na mbere na thabari ya kwiyonera mucii munene wa Nairobi, magicemanagia na a Kenya a ikiro itiganite mbere ya mathiete gicua-ini oke. Ishara ria muthamaki Charles wa gatatu kuri a Kenya marehokania gukorwa giuka na mawega kuri bururi wa Kenya, makiria hoka ni guteithiriria kunyihanyihia thogora wa muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, Taguo Jenga Wambui. Ni wega muno Jenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku. First Lady Rachel Ruto ni agite na mweke wa kunyita ugeni Queen Camilla wa Ngeretha riri maricere-ini ria thiko 4 guku bururi-ini ari na muthuriwe Charles wa gatatu. Rachel Ruto oete mweke ucio gutariria Queen Camilla maria akinyaniirie kuma ayukia ofisi ya First Lady hamwe na moni tafaria cia ukuria wa atumia kwitukira grupu cia ngumbato na uheani wa ngombo na oho guteithiriria atumia aria ahinyiririe kugia na umatho kuhitukira gutuma na guthondeka indo cia magenio. Na nigora tabetu ikire tugicokeria nego komendia ciigie ati kamite kana governor Muhagure wa kuria mwena wa Meru Kawira Mwangaza riwe gucirithio ni kamite ni bunge yothe ya Senate thutha wa kuiguana ati nde gucirithio ni kamite thure icio tugukomenyithia twacokereria reke twabetu ikirie. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Gavana Muhagure Kawira Mwangaza agacirithio ni Senate yothe king'ang'a-ini thutha wa maseneta kuregana na rendekithia ria kumucirithia mbere ya maseneta 11. Ndereti-ini iria yendekithĩtio ni seneta wa Narok Ledamo Lekina, maseneta Azimio marendaga Kawira acirithio ni kamiti ya Senate. Indi maseneta othe ya Kenya Kwanza mararegana na rendekithia riri tiga tu o seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. This process very well. I'm pleading with you that we go the committee way. Trust distinguished men and women who represent counties and who represent the Senate of the Republic of Kenya to go through the documentation, come back and tell us, colleagues, distinguished senators, this is what we have found. Let's go the route of a committee that will enable us to be able to interrogate the facts, to interview witnesses,
Senator Khalwale will bear me witness that the last time we were in this committee, similar committee, Mr. Speaker, the witnesses would take oath there, and you would subject them to cross-examination. And the people who have experience with the plenary, Senator Ledama, unless he was misleading me, has told me of a different story when it comes to plenary. You will not be able to do the sort of cross-examination that you would get opportunity to do in committee. Time the governor was brought here, we appointed a committee. Mr. Speaker, they say only a fool does something the same way and expect different results. And Mr. Speaker, because for the first time we followed the committee way, and this is the same governor, I think, Mr. Speaker, it would only be fair that this time round we try a plenary, Mr. Speaker. Whoever put my name on this motion to be a member of the 11-member committee has a lot of confidence in me. Because, Mr. Speaker, I really was part of that committee previously. Probably I bring institutional memory, and probably I know a thing or two. And that's why I'm standing here, Mr. Speaker, to support this motion, Mr. Speaker. As many as of that opinion say aye. Aye. Will as many of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. Ni ripoti ile yatutire mohoro maitu na njira nguhe kuma na ripoti yo ni ya uhoro wigie kamiti kana gutuika ati gavana muhagure wa kure mwena wa Meru Kawira Mwangaza riu agacirithio ni senate yothe uguo niguo maragiikirie kura ona ni wakiuga ne have it kana hindi yo maragiikagia kura marakiugire handu ha aheo kamiti mucirithie kana acirithio ni senate yothe ni mahoro mangi kuma mukira na cihanda thaa ithatu neno rero rira ni tabarira ya inoro cine haria hothe uri no reo ureka karibu sana na tukwendete muno mweri umweru wa 11 na tugakihoka mweri uyu ni ukurehe irathimo njegega kana ukorwo imwegega ukira ucio rathirire wa 10 ucio rathirire muthenya wa ira Nyabe jarahure mundu ogwetwo mwalimu Jago nagwire happy birthday mwalimu Jago ni mundu gwetwo Mirara Simon ni mwalimu wa kuria Gathairi primary school na junior geithika othe na mungeithirie nginya kuria Gemo primary school na thukuru ciothe iria cimwe na Waikino na Githunguri guothe na bururi wothe handu waruma inyuothe muroge na mahinda mega hindi no muraikaragire kana muraikarire igeranio cianyu cia kibururi na nju murarikia muthenya wa umuthi mundu gwetwo Martin Karugwaka gwathe geithika muno mundu gwetwo Marira maina wa famwe kuria Marira teacher Karanja witaga teacher ya by finest uraga ni rona what a time to be alive tukirina miaka 39 ya kigeranio gia KCP na urige athira guti undu turaga Bogo wa Imara Studios gaitheka muno Bogo wa Imara mundu gwetwo Nyaki wa Ratiri gaitheka wikuria mundu gwetwo Tamba yo thaya Bidan kama wake unity gaitheka muno urajira weterire gatheti Timothy Murage urajira nawe koragwo wa November baby gaitheka muno gigo wa Kenya gaitheka muno ni ndona uri urauga mundu gwetwo Nicholas kana Nick wa from Wathia ni kule Sabasaba gaitheka na ugethire jambe gwetwo Charles wa Sabasaba mwena ucio wa kundu gwetwo Sabasaba ni gwenda gutambura maito ugwetwo Margaret ni maito wa mundu gwetwo Masejero ne wa producer gaitheka muno wikuria na ikuru maito Margaret asante sana mase tukirutaga wira nake guku kwa inoro rushine haya igithi hara Facebook ni guhutia andu eri atatu na niguo na mundu gwetwo Bro Favor Mkenya ndakuona muno urajira koragwo MC kuria kunditagwo Njoro lady wa Mathai gaitheka muno Paulo Mugai Food wikuria Kandara tuko pamoja Chege wa Karaja na Wangari Mwangi wako mwe hara embassy gaitheka muno na urajira tu hamwe muno na ukendera ciana ciothe cia thukuru itagwo Kiangage primary school Kiangage na kundu gitagwo Githunguya ndikane Githunguya kana Githunguya primary school mweno cio wa embassy Muranga mundu gwetwo teacher Jackins Mwangi wako Ben gaitheka muno uregetu hamwe muno cha usigateru urajira sifa zote na utukufu ni zake Mwenyezi Mungu thanks for the new month na kule Sky Villa mwesawa Mugai wake kunduke gaitheka we haria Matagi Murera na ndo muno ciothe magaitheka hatari gucagura ono omwe mwalimu Weston gaitheka na reke ginye hau nigetha ndagika icio ithatu ndatigia nacio kama oe ahuti andu maiganona tigatu ni imwe ukora kuthira imwe ni ndagika imwe ya tigara fair enough ule kwenda kumioya I cannot control
tondu akire thinacara ndeka tondi na It's nire okay. na twagirwo kumuramura thinacara na nuthuri igire ti ndagika imwe no ate second that explain ndimwendithirie muthenya mweru na mweri mweru ngai amuhe muthenya wa kirathimo twendane tuiguane na tuthereme uyu etagwo Kanyiri wa thoko ya kuria muthuro ungathie muthuro uriririe Kanyiri umwire ni unjui ni twaine nake no kirio gakigura kuma thoko yo ukirihe arauga twendane tuiguane na tuthereme asante sana Kanyiri no ugeithie guthanda na mishinimo na handu othe ngogoyo ya muthurwa King'ori kamutine kia ndutu arauga ndari na uru kiria etereire ni magatheti atumia othe aburi mugeithike rucine na ndero ni murahariria kiheo he kiheo marenda kuhe atumia aburi na thengio muno ni tondu wa nderetira turari na muthenya wa ira na thuo wa mathenge message yo yatumwo ni Shiro wa Miharati arauga atumia mburi he kanyamu marahariria kuhe ni tondu wa ndereti ya muthenya wa ira ni ramakenirie muno ni maronire ndi mwena wao sana twina Declan na mama Declan asante sana ni ndakuona good morning Kamau geithia Njoroge ni wageithika ndageithika muno ona andu agoe na gacarage ni mageithio muno ni mundu gwitwo Mauso kana Kimani Mauso arajira ngwire wi muico ira Njoro ni muico ni rafiki yangu sana Kimani Mauso aramanisha muico ate muico wa mweri muico riko na wajira ira Njoro ni muico haya kiharu matire na uru ni marahuka na metereire tumuramure magatheti message yo yatumwo ni Jimmy Irogo na ndagika yaku ni yathira haya fair enough ndero kugeithia na ndokuru witwo Kimana ira ndirari Kimana jana ndienda Kimana Kajiado na ndikundu kwega muno ndiri kuhe uhoro wa Kimana siku moja takupea story ya Kimana na makiri andu etagwo Imbirikan geithika muno ndo aiko kuria ikaraga gwitagwo Imbirikan geithika muno ndo Imbirikan na mwana ucio wa Kimana geithika muno na ndo Kimana muri andu ega nyinyi ni watu wazuri sana tutaongea baadaye hindi ya turiaria uhoro wa Kimana tondu tuliwaria haya tichokererie na magatheti sawa good na idare gare kumuramura gatheti na tukwaji na Daily Nation na yatwira horo wa icera riri ria muthamaki Charles wa gatatu kuma kuria Ngeretha ni arokire tondu bururi wao na bururi o witu ri ni mabũrũri manyitaine o handu na arokire guku nigetha tuthondeke partnership of equals gutire iguru rio riongi kweli kweli tuiganane partnership of equals gwataniro itu nao ti ate membere itu kana twi thutha ti ate ni aru turi airu ti ate me hakiri gutukira ni partnership of equals no bia mena cio gutukira na ni ahe uria magicionire ni maritariria karugano kau muthenya mwa mithenya tondu na ithu no tuthie kuna tu colonize riu thina uria wihori twahurirwo tukimahura na ne tuonirio ruo ngomi citu no kugarwa ire garura ne ruo kwanja cia muigwe guku na muno andu a ruriri rwa Gikuyu makiria ma andu 10,000 na makiria ni monirio ruo ni muthungu kuragwo gwitwo ruo ruria tuonirio ni andu aya Njoroge rutikariganira no riri tuthie page 2 muthamaki araugire atiriri there was nothing he could do to change the past maundu ni mahandikire no guti undu ingiekire gucenjia guo kwari but by addressing our history with honesty and openness perhaps we can demonstrate the strength of our friendship today and in doing so we can I hope forge an ever closer bond in the years to come ati maundu macio mekikire ni mahitukirwo na nditio tungimeka ni mahituku no tucarie no tugerie kumarora na njira ingi na matuike githomo kinene muno kiaria tungithondeka urata na ndugu njegega ya thiku ciukite no ni arerire President William Ruto atiriri ni ndakuiguire ukiaria mucemanio wa urumwe wa mabũrũri
na maundu maria woigire kuria United Nations riu ni president areraga ni maundu ona wenyewe athungu marona matiari mega ni maundu marehire kieha na ni maundu mangirira muno ni cioko ciekirwo njuru cia kunyarira andu makirwira wiyathi wao kana tiguo a painful struggle for independence tondu tweraga muthungu atweherere twiyathe tutiari na mahitia ithue ni kwiyatha twendaga ni migunda itu twendaga acoke kwao atutigira bururi witu tondu ena kwao okire na kirekaniro na mucinga na thutha riu ni twendaga atiriri agitutigire kirekaniro migunda itweke atia atutigire ngundu citu we ni agithire no kai ukuona atutigire tu o wiyathi wa federal peke yake wiyathi wa kimuhuko wiyathi wa matua maitu no atwathaga ario kuria kwao atuagira matua kuria kwao London wega ni atia taigwe. While there have been efforts to atone for the death, injury and suffering inflicted on Kenyans African by the colonial government, much remains to be done to achieve full reparations. When go present here agire kana auge te reality ya kuria uria magika tondu ndanahera ri ni twetereire kuhera ni atuhe kanyamu thikũ ici itigarĩte neke ati ahere acoke oige indo ciuke Taru agirehe trillion ta ithano ri tondu ni mena cigana trillion ithano 5 trillion kana maturihire thiro tukona guo mathie China maiga gathire karia muragia Kenya ni twakarikia thiro Kenya inago trillion 10 twanjie kurengagwo tax icoke the wana 10 aginya 10%. Yes oya kurani thirikari tu mo thiro wothe wito marihe ruhende no tukiuga twe equals maturihire thiro wo tondu menya mokire makio tonga witu nikio mohota gutukombera na matukombagira na interest tugukorwa tugutura twi ngombo wathungu ndikane gukuragio macani ndirona no ne wiguaga English tea ya by the way English tea umagako tiko warusha nyendero cira gutena githungu cietagwo riri waru githitie tagwo Irish potatoes. Irish niko. Irish ni Ireland. Ireland yeko. Ideti ndero thamakino wa Ngeretha. Riu neke wega muthamaki na mugani nero wetu tire na uru maria mekekire ni magekekire tucungwo muhera na tunengerwo kindu tungireherwo thiro twena guo ri ngociria no tuiganire na indo iria ciagikuirwo ri igicokio taru ndaigua he mutwe makuire kuma guku ni wa mundu wari ngumo muno etwa Koitalel Arap Samoei ngeigua ona ni cio ni cia kuigua diari kuo no nge wa kuma kuria githii ni mathire na mutu ucio macoka magithika waiyaki wa hinga muoyo ni wathikirwa muoyo no na waiyaki wa hinga aina manetio fareno etago waiyaki we aithikirwe muoyo ina manetio imagine ni undu wa wiyathi na njiguaga kururirio kuma hau ri waiyaki nikio nginya family ya waiyaki ugaga hako thirikari itikire makirwo monument ya kuririkanaga guka wao na he muthuri ukaga guko wetagwo waiyaki ndamwonire very passionate about that asiraga wega muno ni mundu mwega ucio no wakuria na ikuru matamburwo andu acio the na macoke na maheo gitio kiria gikia uhoro kama ni tukwaria muno mundu endekana dede tondu turakungwira miaka 60 mweri ukite wa December kuma ria twaheirwo wiyathi ni nyakeru no igua tikuheo ni kwetiria twetiria wiyathi utukuheo twaheirwo ni andu makuire ni andu maguraririo ni andu monirio ruo na nikio nie mundu agithaka na wiyathi njigua uru muthamaki ni araririkanirie icera riake ria mbere 52 years ago hindi ria macemanirie na president wa mbere wa bururi mzee Jomo Kenyatta na araugire ni akuririkana wega muno mucemanio wake na mzee Jomo Kenyatta riu ri tondu tutihota gufuta history ri history ndungemefuta o no ndugutura ririkana guo kiria twetereire ni full reparations kurihwo page 4 ni githomo kigeranio no kirathie na mbere na kuria maraikarira kigeranio giki mari thibitari guko Nairobi kuna ciana 21 marekira kigeranio kiao thibitari uhoro ucio twaheo ni minister wa githomo Ezekiel Mashogu hindi ria arari kuria Kibra kuroro ria kigeranio kiragithie na mbere kuria arwaru me thibitari na ni maragika kigeranio kuria Mombasa county gikairitu ka miaka 15
while a 15-year-old girl in Kericho, is taking her KPSEA test. Koja gya KPSEA. KPSEA ni kitu kanini muno? KPSEA ni grade 6 after delivering on Sunday. Kagire mwana Sunday. Kiana miaka 10 na kale kagya KPSEA. Kuna game jera. Tarukule shimola cha kuna ando mirongo ina na maleka kagerio kule Mombasa shimola chewa. Okay. Omudu na aga ogomudu maisha mama tigehana nai. Matigehana na page 6 ile. Ataramu adorea mohigirira maundu ni motonga wa bururi. No na horo mathafu maundu megi horo akigina. Marera thirikari ati niwe tumete maisha marituhe ni tondu wa kurihia andu magoti. Kurati country marandika insert abone mundu tahunaga kurati ka thirikari iria ikuo ni ngoroku muno hodo wa kinya wa horo wa riri wa magoti insatiable tax appetite ndirahuna o muthenya maroka nondo wa kuongerera igoti na nita kiondo gya thirikari kina mahoro nita biashara ingire ikegwaga umenye mushara wa mukenya ndirongererwo no ni uraruta ruto wena sakasi nyingi muno irarutwo mahitia manene muno thirikari no ikete na njorogere rutwa riema tondu riu ti gutheke mahitia maria manene muno thirikari no ya President William Ruto ereka ni kurihia andu aya methi igoti inene na ni waige thini wa bururi uyu ona ni andu the mararihi igoti ni nene muno kamau gukira kiri andu marathukuma uhoro ucio tondu ndenda gukuti uria wari uhoro wa andu aya methi tone waigire uraririo ni uyu urona ha uretwo Margaret Nyakango niwe controller of budget overburdening low income earners who are the majority in the country is likely to worsen the current economic crisis. Ini thirikari ni huthahuthia mahuthiro mayo na matanya mayo makiria hinda riri kurituhite nigethe nyihanyihie thogora wa tax ire retia kuma kuri kuongerera magoti uguo yongereire ri ni kuingata investors na njira nguhi kuongerera magoti uguo ni kuma mwananchi ucio wa kawaida kanya gakota gwika maundu make magwikuria na makuongerera production niki kiratuma tuhituko ni mabururi maya tuhakaine ni mareka wega gutukira na matirarihia magoti ta maya no ni kuonjoria marathi riu turero hati ona president agithie thabari cigana cia gwetha investors matingioka guku maigwa igoti riria rirarihio in the democratic increasing tax rates beyond a certain point may reduce tax revenue because higher taxes can discourage economic activities warning the cash position ona ithu enyewe guku loko investors ri ungemoria loko investors maigana ona ri ni aukura ni aregwa hinya kuhingura wira kwa njira mweru tondu wa mago akurirwo maitho ni thirikari arihio magoti eni waigwa ati nginya mundu aguka Kenya ni aririhaga igoti ria kamuri gwakuite ni gakiria ngiri 75 riu tondu thimu ino ni ya ngiri 200 ri riu urihire tax ati na yuma personal gift riu George Bogwa kiuma kuria Washington agiuka ri Raymond Mwaura kiuma kuria Washington agiuka ri Charles Wangodu akiuma kuria kundu gwita Atlanta agiuka ri ndakureheraga thimu Margaret Thithi tondu ni aroka kuma UK ni arandehera jacket ri riu akone ya makiria ma ngiri 75 ihiro igoti riu akauka kurihira igoti na ni yake ya gwikira ni kindu gya kwendia kindu gya kwendia taruko thimu no warehagirwo uke wendie ri ni undu ungi ni sawa taru njorogo ngiuma njogicoka gukona theyo wina ya ngiri 300 ri nona igoti ririo karihira bururi uyu ni uthukanire riu ine undu cio ni urarakarire na undu cio by the way urakaritie andu ingi muno makiria ugo KRA iraigire atiriri ati kindu githe gikiritie $1 cigana $5 which is 75,000 nikirihagirwo tax ucio ni mutugo moru muno ni kuingata turaingata andu ni kuingata turaingata ni guita taru nyonaga mundu angithirura aya ri ni athia akagura ka laptop ka laptop ni ka ngiri 100 na ni gakuoka kuhuthira kana wakigura thimu kana wakigura to perfume twaku twoka gwikihumbaga kana wakigura tukuo twaku to personal tondu gigithie Dubai ndungikota ina gathuti ga ciana kana tukuo twa ciana wala DJKA na kore twi hau reha igoti riri yani ni gukamanda na ni hand luggage ino tindo cia uka kwendia acha ni tunyamu twaku to personal yani ni gukamanda na mai mahehu turero hatiriri kuongerera magoti maya ri ni gutuma andu mangathie kuriha ona kavorehie igoti nini andu inge marihe no rugo marongerera ri ni kunyihia mekunyihia andu aria marihaga koguo nikio raigwa KRA ndiramiti target yayo ona ndĩrenda kũrĩa mena biacara ciao nĩ kũhinga marahinga tondũ marakĩrora makona maũndũ marĩa marerwo mekeri matingĩhota yes thirikari gacoka igoka na kĩndũ kĩretwo unrealistic budget itugo ndirakwira thirikari eka maundu ngika gwaku mathafu ndugika mathafu gwaku kuringana mundu eka mathafu kuringana mbeca iria ena cio muhuko na iria hiyo ragitanya theko ni gukirwo mushara ri wika mathafu ndugika mathafu na mbeca stari ciaku maratarwo atiri ni mundu mugi muno maundu ni ma mbeca retwo Owino retwa riu rikire Owino reke ngurane ruriko Owino Kwame Owino aramera atiriri na no kuma Institute of Economic Affairs
Owino proposed the introduction of tax reliefs and VAT exemptions, as well as subsidies on essential commodities and increased social protections. There is a need to focus on subsidies and transfer of cash to vulnerable members of the community. Kaida takakali tikoga kugira VAT kana VAT no igwitha gwithio kidogo tax relief okerwo andu aingi ona ma waivers ni hinde ya kuhe andu ma waivers ma tax kugira mundu murigo wa penalty tha ici watara uria gwikuritu. Did make sense? Maracoka marero meheria housing levy no irarehirwo. Mundu ne yakire nyumba. Iyo nani no support. No shiramera uguo. Ni Owino. Oyo ndamahuhaga. Nicio no support tondu ariri. Kama mundu urariha mortgage. Muthuri wakire ciana ciake nyumba kana uria yakira nyumba yake, iyo ni triple taxation. Yes. Taru mundu yakire nyumba yake kana mundu uraguritaga float akenda kwiyakira. Ucokio ningi umurenge igoti na no arathia na mbere na kwiyakira. Then how do no igikorwo ni voluntary contribution na wa volunteer ogaheo nyumba urihagire hau ni hega. No ino yogi ma mwirire ona korwo turehereire ino ya voluntary housing ino ya compulsory housing ikio kwa health utikati mundu othe athi thibitari ndarire ha kindu hau ni hega. Sawa. Koguo mumenye murahinyiririka ni undu wa mukoroko wa thirikari. Thirikari etarahuna ni retia magoti muno nikio mwina thina niguo gatheti yandikite tithi turauga page 8. Yes, thank you. Page 8 ni uria kurathire kuria bunge-ini ya Senate tondu ni twakirire mwiroreri thutha wa ajumbe abunge ya kaunti ya Meru gwikia kura na makiuga ni mahagura gavana wao. Speaker wa kaunti ya Meru ni aneanaga merekithia mau kuri speaker wa Senate na speaker wa Senate akaiga akera andu abunge yake atiriri inyuĩ mwina maundu meri no muthondeke kamiti thure andu 11 iciri ya berore thitango icio nendekithio uria kwendekithia kana bunge yothe andu 67 tondu gukoragwo na 47 ya guthurwo na 20 ago akwa murwo mu macire no rijiguaga yangi agwa murwo matikagia kurai aria magikia kura ni aguthurwo 47 riu speaker arare Amason Kingi ararehire uhoro ucio ri senators ni mararegire marauga Kawira Mwangaza governor wa Meru acirithio ni bunge yothe handu ha kunengerwo andu 11 mamucirithie kwe andu a Kenya andu a Azimio marendaga tigo karungo wa thangwa wa Kenya Kwanza urendaga acirithio na kamiti aya giothe a Azimio marendaga kamiti heo wira ucio ya andu 11. Senator wa Murang'a Jonyoto araugire it's only a fool who does the same thing while expecting different results. This governor was here and we tried the committee way. I pray that we now go the plenary route. Acirithĩtio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kamĩtĩ nĩ aracokirio ningĩ bunge-inĩ ĩno hatirĩ bata wa tũcoke kamĩtĩ na no ya mũcirithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ acirithio rĩu nĩ bunge ĩyothe wa gĩthĩnji tiga kũnyita rũthĩa. Governor Kawira Mwangaza ri athitangĩirwo mahĩtia marĩkũ ti wega kũnyita rũthĩa. Kũratuĩka atĩrĩrĩ wa mbere athitangĩirwo maũndũ 7 wa mbere including misappropriating and misuse of county resources. Uhuthiri moru wa indo kana utonga wa county ikahuthirwo oru na igatwarwo kuria gutagiriire. Nepotism and related unethical practices. Kamwene kayure Meru kanyoni gakwa niko kawi kanyoni gakwa na kwaga kurumirira mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya uruti wa wĩra wa wabici ya governor. Bullying kwendia guoya bullying I'm a bully. Bullying ni mundu akuringĩtie go na bullying ni ta kũgũthũgwo na hĩa weherio. Bullying ni kuhahamwo ni ta kweherio. Vilification and demeaning other leaders. Kurumana kunyarara na kumagithĩria kĩene na gũtũma manya kunyararithia. She is also accused of illegal appointments and usurpation of statutory powers. na kwaria natiko disparage ona niere egethego kĩone kĩritũ naigua atia ati usurpation of statutory powers. Usurp ni kurugama hinya maria uhetwo ni gwika undu wi iguru ria hinya waku. Contempt of court kuregana na watho wa igoti kunyarara igoti. Illegally naming a public road after her husband. Gwita barabara imwe ritwa ria muthuri wake illegally koraga kurumira mutaratara wake atho kuheana barabara maritwa akoya muthuri wake ati akamuhe ritwa. Muthuri wake ta gwate Murega Waico
kogo Meru kwe murega Paichu Avenue ona ndikane road kane avenue kane street kane lane highway no kwe barabara retwa ria muthuri wake wa muico ni kunyarara MC ya Meru riu governor ni ucio kuona u ahuritwo mbica tareke tune mbica ya governor no amuona hau mbica no ti ya mundu mukenu mundu na ti ya mundu murakaru ino ni ya mundu ina kieha ni mundu ina kieha ikara giki ni kieha ti kurakara riu kawira ne tondu ngirora cia ngimehori tocio thutha wake ni tarakena no he mundu ye thutha wake piu no he mundu thutha wake ni takenete tarora mbica ici cio ingi ciothe ri stihanaine we no we roneka atari mukenu neguo haya tuli ndeto cia magavana ri tento thi page 12 woigwe ru magavana maya uria makirutete wira wamo na ni wira urutitwo ni kambuni othuthuretago Infotrack nio mathuthuretie na Infotrack ni andu mekuheka gitio neguo aya ti aria woigwa makihandu degree na gukupara ati agano cia kiria Infotrack ni roragia andu atiriri Taruma goka Kiambu. How would you rate the overall performance of your governor? Ugiurio governor wanyu murutire wake wa wira ugiuga wira wake ohana atia? The opinions were as varied as they were unique. No maracokirio mawoni mena ngurani na mawoni mena wadanduku iyo kona mundu arakuhe maundu maingi. Governor ule togoretie thini wa magavana mothe Kenya na kugucia county yake kuma Irima ni governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembea. Natembea ari regional commissioner. Neguo. Ugo ni mundu wa security. Trans Nzoia county ni undu aria matoi ni kuo gukoragwo na itura ritagwo Gitare. Kitale ni kuo bebe ciumaga. Neguo. Na turonire magavana maya marathimagwo urimi ugima wa mwiri githomo barabara mai yani mara mara 13 ma governors. Neguo. Governor George Natembea wa county ya Trans Nzoia aragia maxi cigana arahiro 70%. Iyo ni pass. Yani ni arati pass. Kuri kuhituka wega. Kuri kuhituka. Governor wa Homa Bay etagwo Gladys Wanga ona kerani na 70%. Nio manyitanire na bemwe na ni ariga guka na mutu hena githei kia mutu athondekire kwao kuria Homa Bay. Homa Bay. Gladys Wanga ni wa ODM. Norikane Gladys Wanga hindi ari woman rep wa Homa Bay. Nio kire na mutaratara wa gutuma aini mathukumage mbeca cia uria kwagirire. No skiza no ririkana no atindia kanira no horo cio kuguo na hindi ari bunge no arutaga wira ni performer. Haya na ti mukuru no amarika maitu ni miaka eno turi ni miaka itu. Governor na baitha tone Simon Kachapin uyu ni governor wa riri na kuria kuritwo West Pokot na kindu kiega kia mundu wa gwitu Simon Kachapin ri na ngwire undure watumire nyone unique kama una ni wega maundu mamwe mundu akaririkanagia a Kenya. Kachapin ari governor wa mbere wa West Pokot agishindwo ni Lonyangapu uyu wa muthenya uria ashindirwo ri ndatindi akiuga ni ohotu erire Lonyangapu ke muthegi twarithia no ni ukajokeria na kigithurano gia gatatu gioka ri agithia kira Lonyangapu negera jokeria so it was a very in fact ona ni kwira gwa triri guthiri kundu kwa na seamless na yari na ruo ruingi muno ti ruo ruru no ni ruo rwa riri oria ndakwirire ri tago Simon Kachapin. Simba arati governor wa Kisii ni number 4. Yes. Na manyitanire na governor wa Murang'a Irungu Kang'ata meaning gitaru kia Mount Kenya governor ria tongoretie hari uruti wa wira ni Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata governor wa Murang'a ena 64%. Na kambuni no tiyo iyo ira mawoni ni kwiro iritwo ni andu. Uguo ni andu a Murang'a moigite governor Kang'ata araruta wira kihinyio. Kuria turukana ni kwa Jeremiah Romurukai. Romurukai ena mbainyo nake ni wokire ha governor rari kwe wetagwo na Nok. Makueni kwa governor Mutula Kilonzo Jr. manyitanire na bainya na Arati Kang'ata na Romurukai. Elegeyo Marakwet Wesley Rotich makanyitanire na Kawira Mwangaza na Julius Malombe. Ona Malombe ari governor tene agicoka Cecily Mbalire Ude governor wa mbere wa county ya Embu. Yani ti wa mbere litari ya mbere wa litari ya mbere. Na mutumia. Kogo Cecily Mbalire niwe governor niwe wa kere. Mutumia governor ule wa mbere ni Gladys Wanga. Cecily Mbalire wa kuria Embu Njoroge atukurete wira gutukura ena 62% makanyitanira na Patrick Olentutu wa Naroko. Tuthie Githumo. Anyang' Nyong'o
manyitanire na Wavinya Ndeti, Muthomi Njuki na Mohamed Halif. Mohamed Halif ni wa Mandera, Tharakani Muthomi Njuki ni wa Tharakani na Wavinya Ndeti ni wa kundugo gwitwa Machakos. Mena 61%. County nyendete muno ya Samburu. Kuria ndahirwo ritwa ni mundu gwitwa Nigeria ni ngiro njitagwo Le Mayani. Le Mayani. Governor wa Nyule Mayani etagwo Jonathan Lelelit. Lelelit no manyitanire na Anne Waiguru wa kundu na nyendete muno gwitagwo Nyeri na Kirinyaga. Mena 59%. Ugithie kuria Bungoma ni ukora governor wari kuete ni agicokanigia agicoko gwitwo Ken Lusaka. Uria wagurite hurubaro cia ngiriga na rimwe. Ciagiragia mundu arare cancer. Niguo batikite. Stiari ati hurubaro. Hurubaro ya. Niki tutari tuona kama Kenya. Ndiari carcinogenic. Anyway, mundu gwitwo Lusaka rim ena 58%. Ugithi Mombasa kuria ndirathie ngogoyo mweri 25 nenga cemani na Governor Abdul Swamad Nasir ena 57%. Ena governor ndakuria no iguaga ruthio miroro rwitu rwa Gikuyu ugwitwo Gideon Mung'aro. Mung'aro no ni kung'ara ni ari Mung'aro. Ndiga ni kuria mundu gwitwo Boniface wa Shira wa kuria kundetagwo Kilifi. Anjire kana ritwa ni Mung'aro kana ni Mung'aro. Ni Mung'aro. Boniface wa Shira gondo gweta njira. Tari uri ugiuga atiriri umuthi ni Friday ndiraigwa ndina Mung'aro. Gideon Mung'aro ena ke manyitanire na Mombasa ena 57%, manyitanire na Abdul Samad Nasir. And those are neighboring counties by the way. Yes, wa Mombasa. Muthuru weho wa rumagwo muno ma wetagwo koti moja atira igoti kamwe ati ni wa igoti rimwe nake akigogwo muranuma guhuthira gwita oguo ariwa keji gwita koti moja kana Jonathan B tondora huyu wa koti moja sasa tunashindana na mtu wa koti moja na imagine ma kunyururia kwaga mundu ama guthire takiria na Jonathan B koti moja thaici ena 56%. na niwe governor wa Sinigishu ni ndio Nairobi kana niguo kana tiguo no ni ndona Sakajare ho haha andu Nairobi no matwire kana ni kurutetwo wira Sakajare ho haha namba 23 ena 56%. Mena Wilba Otichilo ni governor wa Gushoka wa Vihiga na Fernandes Barasa. Barasa niwe governor ule rwashokire handu ha Oparanya wa ha Oparanya kuria kundu gwitwo Kakamega. Tothie page 26 hatari garari gutire mundu gukararia Kamau. Nobody ma avocado mati kwamba kwendio nike ninge tondu riri murahurura methi. Page 26. No more avocado exports from this Friday. The jargon behind the name ikorofia retari ikoru metawo muraru mutikwendia muraru no mutikwendia ikorofia ri muraru listage ya rekari kurakure. Yes kwa dia Friday no the Horticultural Crops Directorate degwetekera ma avocado maume Kenya muthemba wa Hass Pinkerton Fuete na Jumbo todo timeru timakuru ria magire uko mahana nigetha mathie ruraya tondu mangithie me muraru no muguthukia ndunyu me green yo heka green ke hoga makorago matiri maraima tuthundo turia twagirire tiga hihi kamurigo ka guthina ndege ge gwitekerio kambe kahetuke ri mameri acha mameri ni mugweterera nginya makure wega itunda riri rina demand nene muno thiini wa thi nikio urona rihururagwo ikorofia ona ni maraiyo muno makorofia ni maraiyo muno makorofia ni mbeca therire ke ngwire ungikona handu ngiri matamuhinde wa exhauster ri arimite ikabote kuria kwao Nyeri ni watura mbeca muhinde ni arimite mahindi kwa njeri mukorwaini ungiona makorofia ma muhinde gikodi ni kwa muhinde ni gikodi. In fact ni turenda guchunguza ni kierekira makorofia mau tondu ni mathaka mundu ndirikara thina yake athomithie makorofia ri nona muthuri tawo Mofam Mofam ni gwikara thina yake ona ndaigure makorofia mena mbia njega taki riu Mofam na muhinde ri ndu acio riu ni ikiria kimwe athomithie kahora kanjira ri endaga ri handagwo ri gekiro thumu hano gwiciria Mofam ni uthomithitie muhinde wa exhauster ungiona makorofia ma muhinde njoroge amarimite mwana kiocio meciria gutura ni nyingi ni waheithia ngwira Njoroge James kana Joel Mushembe mandu are kwa Mofam tari ure kabuni no itagwo Kakuzi ri githwe Kakuzi ni ndamiona Kakuzi no irathondekire bia cigana na makorofia acha milioni 400 makorofia 400 million na kwendia makorofia tu China na Europe
nderiro milioni magana mana arĩa makoragwo rũraya manjĩraga ũngĩthiĩ supermarket wona ikorobia rĩrĩa riumaga wana umake riu nigetha mutigathukie thoko ri tondu uguo rina mbeca ri nikio Horticultural Crops Directorate na ando yo no tumethe niki by the twatigire kurehaga horo wa urimi niturehaga niturehaga kurehe murimi rucine arimi ani tukwenda tumarehe nitukuya riu nitugwenjia gwetari moke yes nago katukona mbica tondu riri kamau aiko ikorofia wanjira taruri gikuhe mbeca cigana aiko kakuzi kambuni yika ni guthondeka 400 milioni magana mana ndagika na nuthu na ni ikorofia itire kurimira haya riu ri itire wira muingi wahanda ni uguo no mai na turero haha hena undu ungi eka undu ndona haha no nginyagia murigo wothe wa makorofia ugikirwo container ugie na kindu kiretwo traceability information tukamenya ikorofia ria kuri iriku nigetha ngone ria kuiywo tukamenya na kundu guthendeke kundu kugi kwina makorofia maingi ni Murang'a makorofia Murang'a ni gukura makorofia muno kuoguo ri makorofia maheo kodi cia county county ni Murang'a ni county number 22 21 gwitu Kiambu niko 22 Nyeri koragwo county ki 19 tondu 20 ni riko 20 ni Kirinyaga haya ruma makaheo kodi icio tukamenya ikorofia riri rimete Kirinyaga njira ni county 020 sub county iriko nituge ni riri ni ward ya Inoi sub county ya Kirugoya Central gicagi kiriko kia muti nituge mutito mucie kwao nituge ni Farisho mucie kwa muthuri witu murata witu Michael Githae ikorofia rimete kwa Michael Githae rigoka wa itura ria mutito rigoka kurima mutito ri rigoka wa nituge ni Inoi ngone Inoi iyo ni wadi rigacoka rioka sub county rigacoka rioka county rigacoka rikandikwo KE good rika kona kudio ati Africa itagote by the way what is the code of Africa kwa kona dia gila de Africa ati China warora ikorofia ri ukona ria kuma Africa rika ima Kenya rigacoka rigathie Kirinyaga na no rebere kiro Mount Kenya tukamenyeka ni Mount Kenya koguo rima Kenya rigoka Mount Kenya Central region rigacoka rigaikoroka Kirinyaga rigoka Kirugoya Central rigoka Farisho mutito rigathie nginya mucie kwa muthuri murata itwetwo Michael Githae ugakoreka igaitheka traceability na ndigwo gukwenda kiroga kiria hau ga sticker ni riramenyeka kuria riumete nigetha ria kuiywo ritikuma nja wa Kenya atiria handirwo na rigikirwo thumu na fertilizer ni Michael Githae from Kenya he kindu kingi kirarutwo matundaini maya virgin oil virgin oil he mundu ndionie ngathiti ira ndioneke turariganirwo guthoma murimi wa matunda maya kuria Githii ni waratura bia cigana ni marakira marathondekerwo nyamu no turatwetagia Nyandarua ino ya kuhehia irio iria irathondekio na irarika ri mundu ucio arongereire faida ya mugunda wake wa avocado na ciringi 200 ma kindu ndatemirwo ni mundu wi US thaici witagwo Roba kana Njugu na tumitaga itha wa Megan ikorofia ni iraima atia ici ni dollars ti ciringi cia Kenya each dollar 298 ciringi 2 dollar na 98 wa thendi tareke rimwe gakorofia kamwe dollar 2 na 98 cents ngagwikira itha buri 2.98 times 150 terera baba ndio kama itha wa Megan 2.98 times 150 korofia lero mashigi magana mana ma 47 ya America korofia lero ya America 447 kamwe na wetene mate yakwa farate manoria ngui nimetawa maguna ngui ruci ni bia theri ikorofia rekirite kahua rekirite ona macani no menye tina wira muingi na gaciara gakwenja kau karetwo has gakuaga no gakuhe nginya makorofia 2,000 no ngithina guko America ri mabũrũri mau mena hau metagwo kiria ri ni kuri katero ciamo ni mari katero ndũngĩthiĩ gũtwara ũrĩkore thoko-inĩ o ũguo no nginya rĩkorwo no nĩguo rĩna traceability rĩkwamba kuonio nginya rĩekĩrirwo thumu no rĩekĩrirwo thumu hana atĩa na nuona hĩndĩ ũkwĩrwo traceability ũmenye no wĩra mwathondeka tondũ githĩtwo andũ arĩa megũka na kĩrĩa ĩyo rĩ gacheni kau gothe rĩ githĩtwo ma job mũra create